aria makoretwo makionania wirutiri munene hari urimi na utui wa macani no kiria kimakinyagira gigakorwo gitiganaine na wirutiri wao. Nigukoretwo na ngucanio gatagati ka arimi a macani na ruhonge rwa KTDA igi uguri na wendia wa macani, ndugamano iria itumite arimi makang'urika na kiumia kimwe githiru nimerigite kuheana mukana wa kwaga gutua macani angikorwo matiguthikiririo na mukana uyu riu ni uroneka gukinyanira. KTDA management aria mai Nairobi tuwe ni tukuthie kumaruta maofisi ire mau tondu ofisi cio ni cieto ti ciao na gitumeteria gukora magigira ofisi cio ringi tondu kuthia na mbere gukora mai kuria nwago murimi arathie agikoragwa kwa rathina. Kweherio gwa cira uria uhanditwo igoti-ini ni KTDA ikiregana na mogaruruku maria maratabanio ni Minister wa urimi Peter Munya ni umwe wa maundu maria arimi marenda mahingio ona gutuika hamwe na uguo no marenda kuonio mathabu maria maracungireire marihi na ruhiu rutuiku ma bonathi ya mwaka uyu. Chairman wa KTDA Bwana Kanyago nituthomete enough investigation ni cieketwo ate akoretwo ari broker wa kwendia macani maito at the same time ni wa chairman wa KTDA. Eo ni mwe ya conflict of interest na turoiga atiriri Kanyago ni atigane na macani maito. Ica ikuhi KTDA ni ireyaririe na kwira thirikari ati wakorwo ni kwiyeheria thuguri-ini wa macani, thirikari igure KTDA muigana wa ciringi bilioni 21.6. Kiuria kinene ari kana KTDA ni ya murimi kana andu kiumbe na ningi angikorwo arimi ni mekuhingia mukana wao ruhonge rwa macani rukarigiriria atia. No andu aria matumite ndagikeno murimi age benefitio ni majaji ni judiciary. Koguo turamera atiriri kuri arimi 680,000 small scale tea farmers muthenya wothe tutirauga no nginya tuhote cira no turauga atiriri mbere ya maheane order ici expert mahe opportunity murimi wa majani. Ikoretwo iri miaka mingi ya mitangiko hari arimi a macani no riu mendekithia meru maria marehetwo ni ministry ya Girigasha marongoreirie gucokia utonga wa arimi a macani na kumekira mbeca mihuko. Wakiigua kamwe ngunyera niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni Ganyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you Karabash kuma kuria mwena wa Murang'a ni undu wa riboti iyo. Tukimarika riboti ingi mihango ya kuhuhira dawa thukuru-ini iria kana thukuru-ini iria cirahuthikaga kuiga keheri-ini arwaru a murimu wa COVID-19 riu ni yambiriirie thukuru-ini wa Airitu wa Moi orondo mwe na St George's guku Nairobi na mihango eno riu igitanywo gutabanio thukuru-ini igiri hari o kiumia magithiaga na mbere anyitite milioni moritie thirikari kuheana tariki cia riria thukuru cigacokereria na niguo kuhotithia aciari kwihariria wega toria wa Wambui wa Maina nake aratamburukia. Yeria hidi icera riake bururi-ini wa Faraja mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ugite thukuru igacokererio wona thirikari yeganira na mehaririria niguo kugitira arutwo ugwati-ini wa murimu wa COVID-19. We will reopen the schools. There's no date. I just felt there is no date because we need to be able to assess the situation and to be sure that we are taking our children into an environment that is safe, because at the end of the day the largest investment we have as a country is our children. Maya mokete oreri Minister wa Githomo Professor George Magoha oreti arutwo aria mari mwaka-ini wa muthia thukuru-ini cia warimu gucokereria mathomo kiumia giukite niguo gwika igeranio riri arutwo a mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu matanyitwo gugacokereria kwambiriria tariki 19 mweri uyu. Nao anyitite kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni moriti thirikari kuheana mutaratara mwega wigirira thukuru ikahingurwo na niguo aciari makorwo magithagathaga gugacokia ciana ciao thukuru. Kari ikorwo ina mubango mwega wa riria thukuru rahingurwo niguo na ithuĩ aciari tuhote kwibanga. Enyua aciari wina itemi ria kunyita mwana waku mucii kumumenyerera
niguo ndakanyitwo ni mathina na kumuhariria niguo thukuru yagicoka akoro one piece. Maya magithiaga na mbere gwatinda mihango ya kuhuhira dawa thukuru-ini wa airetu wa St George's na Moi, kuona thukuru ici ni irahuthika ta ceceni cia kuiga keheri arwaru a murimu wa COVID-19. Importance of this today is to give the parents confidence that the place is safe for their children to come back to school, and the chemicals we are using are good. They are 100% safe. We are preparing to put some water points where they can actually wash their hands. Ihinda-inĩ o rĩu murimu wa COVID-19 no uthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 210 makĩonekana na murimu ũyũ mathaa-inĩ 24 mahĩtũku na gũkinyithia arwaru othe bũrũri-inĩ 38,923 na ũhoro mwega nĩ atĩ andũ 91 nĩ mahonete na gũturanĩra arĩa mahonete 26,148 na arĩa matwaretio nĩ murimu ũyũ nĩ andũ 7 na gukinyithia namba ya aria makwite 725. Handu-ini ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Egyo Wambui kuma riboti iyo. Tumurike riboti ĩngĩ na nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ene ngari cia thabarĩ ndaya gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩkaine ta Nicholas Bogua rĩu nĩ orĩtie matereba gũtigĩrĩra atĩ marĩ na marũa marĩa marabatarania kuonania atĩ matirĩ na mũrimũ wa COVID-19 mbere ya kwambĩka thabarĩ ciao. Maya mokĩte o rĩrĩ mũhatĩkano wa ngari cia ũkui cia mĩrigo ũthiĩte na mbere na kuongerereka kũrĩa mwena wa Maraba, kuona nginyagia rĩu gũtirĩ ndereba ũretĩkĩrio kũingĩra kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ atarĩ na marũa maya. Bogua nĩ amenereirie kũgonderera kwa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ, akiuga nĩ marekururia gũkinyanĩria maumĩrĩra maya megiĩ ithimi. Kila siku tunamaliza siku 5 ndio ufike bila kula usiku na mchana ndio ufike boda. Tunachokiomba tuondolee bila masharti corona. Sisi tukitoka hapa tupite Uganda kama kawaida kama zamani ili jamu iishe. Na vile swala la gesi zetu tuvuke nazo, kwa sababu sisi hatutakula tena mahotelini pande yoyote ile. Kwa sababu sisi tulishaambiwa tuna corona. Kwa hiyo kama tuna corona tuendelee na corona zetu, lakini kwa mahoteli hatutokula. Mimi nimeadvise mandereva wangu mtu asijaribu kutoka kwa yadi yake. Mtu asijaribu kutoka kwa yadi yake kama hajapimwa. Sababu pia ni jukumu ya tajiri. Vile ameweka gari yake mafuta ya kupeleka mzigo Kampala, pia aone amelipa daktari private. Sababu serikali imeshindwa na kuhudumia madereva kuhusu mambo ya COVID-19. Madereva wangu ndio wanasubuka, ndio wanateseka, na hakuna dereva aliyeleta hiyo ugonjwa hapa. Kwa hivyo sidhani kwa nini madereva anaenda kuwekwa manaba, sababu pia manaba wanafaa kuwa na kiti ya kutosha. Mimi mwenyewe nimejitolea nikapeana ofisi yangu Mlolongo, madereva wawe wakipimiwa hapo, sababu kuna parking both way bridges. Bridge moja inaweza hodi malori 200 na ingine malori 200. Haya, inakaa kuna noma. Haya, tugukiona uria thirikari igukorwo ikioya undu ucio thaa ici uguo ndirenda tuhuruke ororo ringi twambe tuthie duka-ini tuthukume kindu nigetha tucokererie tugucokereria na ndeto ingi nyingi iria ndiri nacio guku gwa Television ya Kameme TV. No ngicokereria bado nigukorwo ngithoma imwe cia ndomereri ciaku.